Ngatho cia mwanya muno ni undu wa gucoka ndirehoka no urathie na mbere wega. Gikeno kinene ni kiagwata mucii kwa Bishop Ben Muthee Kiengei ni undu tu wa mutumia wake Joy Benson Kiengei kugerera nenda cia ukinyaniria. Kiengei ni aria na mugambo munene muno agi celebrate his dear wife Bishop Joy Benson Kiengei kuona aciarirwo muthenya ta umuthi on August 9th. Kiengei akorwo akiandikira mutumia wake a beautiful message akimuririkania uria akiri wa bata muturire-ini wake wa ciana ciao na makiria muturire-ini wa kairitu ga Kiengei na Kezia. Neno ni ndumiriri iria Bishop wanyu andikira mutumia wake agikienda ndumiriri iyo igikinyira mutumia wake uria makiri hamwe nake nyumba akiuga happy birthday queen, a new year added into your life, an advantage to us. How we pray that you hit 100 plus for us, Reverend Joy Benson, Mama Olpa, Mami wa Asen na Mami wa Juni. Na Kiengei ndanagikorwo agikirira hau na ni agikorwo akiongerera ciugo nyingi muno akirinjira tu ya kuririkania mutumia wake uria akiri wa bata na uria role yake ikiri ya bata muturire-ini wao. Akiuga Joy akoretwo agitindirira thayo na gikeno mucii kwao na nginyagia gutigirira mucii ucio wina thayo na makiria wina discipline, na akorwo akirikia na gukiuga happy birthday my wife. Na ni ndeto yagikorwo igikinyira andu na akimakenia muno ni kuona ati Bishop no arathie na mbere na gwitira mutumia uyu wake na makiria hau agikorwo akimwita nginya Mama Olpa, kuona ni tukio Olpa ni kairitu ga Kiengei na Kezia wa Kariuki, na kuonania ati ni ma thayo ni wingirite mucii uyu. Na Bishop tori arauga ti maundu mangi tu tigariri wa mwathani gukorwo kiingira mucii gwake ndigutenderithia ndeto yo makiria ngumikinyia hau na ithu tugatuma happy message ya birthday kuri Joy Benson Kiengei. Tucemanie na wa next one. Make sure wa turn on your notification wa subscribe niguo hingo ciothe ukamukira video citu.